No Akenya reke itwaragie ma. Reke itwaragie uma hatari maheni. Wacha ni tuongee ukweli. Na tukiaria mari, ndari horo wa Martin wa Janet. Na mundu gwitwo wa mama. Tutige kororo horo wa sympathy, tutige kororo horo wa tha. Na ndi uga tendera side na mundu. But reke turore mundu na uma. Martin wa Janet tondu ni matiganire na mundu gwitwo Ruth wa Mamuri. Ndari ugo tondu ni njui ruo rwakwa ni kona ni njura mundu iguaga ni kindu. Tondu ni matiganire ri. Utakuga ati Martin wa Janet okirire rucini rumwe akiuga reke ndigane na Ruth wa Mamu. No nginya gikora ri Ruth wa Mamu ekite. Nigetha mahitanie na mundu gwitwo Martin. Martin arora akiona matingihotana. Na korwo Martin ti celebrity. Uguo ritwa riake rithukitio. Ni mundu ugwitwo Ruth wa Mamu. Ati oigua kaundu agathie media-ini, oigua kaundu agathie media-ini akamuthukiria ritwa. Korwo Martin wa Janet ti celebrity ri. Na ndi wanda ro Martin nie. Korwo Martin ti celebrity ri, mundu ugwitwo Ruth wa Mamu ri. Agithiaga ku kwaria ndeto cia Martin wa Janet. Agithiaga ku kuhura kiroto kana kioneki kia muthuri uyu ugwitwo Martin wa Janet. Yes, relationship ni kuaga. Na ni njui wega biu guku nja. Kuri andu ingi muno mahitanitie na endwa ao. Na ndiari ugo mujukirira ati tondu ni ndahuritwo ni Kezia na ni ngojigitwo by the way. Uko mutu ni ngojigitwo by the way. Na ndingikimaka ni tondu wa ukiigu. Ndira kuga atiri guku nja kuri andu ingi muno mahitanitie. Ona andu ingi ari mara comment kuruma Martin wa Janet na kumukirira ri. Aigiona ni guteo mateto, aigiona ni mateto. Na mateto na ciana. Na matianikaga athuri ao kana makamahura tondu athuri ao ti celebrity. Na makiria moguo ri kuri mara comment hau na ni maciarite na ma celebrities. No ndungikora magika uguo Ruth arekire. Na ndiugo ndirarugama na mundu but ndenda kurora mundu ugwitwo Ruth wa Mamu wina ciana ingi. Akenya twaragia ima. Tondu muthuri uyu twamukirira uu ri riu ri tondu ni matiganire riu akue kana yurage kana we mukwake ite. Wacha ni sometimes tuongee ukweli. Arume guchere muraigua ni mura understand ndirauga. Mundu ugwitwo Ruth wa Mamu wina ciana ingi. Uciarite riu tiga icio cia Martin wina ciana ingi. Muthuri ucio wa guciarithirie ciana icio ri. Uregaga kumwanika niki ura wanikaga Martin wa Janet. Wathie kuu kama meme uraregire kwaria ndeto ciake niki. Uraria o cia Martin no rautania Martin biu. Kila hindi uona chance waraigoro wa Martin wendaga kumunina hinya piu hoai. Atumia mundu atigana na muthuri ni atige gukua downfall ya mundu. Wewe chomoka na move on. Martin wa Janet ri mwatigana ri. Ona mutingihotana ri. Ali move on akaachana na wewe na akihikania. Na uhoro waku akiga kando. And that's why ona athie kamemedea athiete onjorua iyo ndateterithirie uhoro waku. Niki tondu ndangenda guguturia na ironda ngoro tondu nioi wega biu mwari gitanda kimwe na mwana komania nake no kamuciarira. So Martin ndangihotire gukurutania uria we umurutanitie. Second, Ruth umenye ati mundu ugwitwo Martin wa Janet ari muthuri waku na he ndi mwari ndugu na mukenda na muno. Na mukandikanira ciiraniro na cioneki cia future. Riu uguo urarutania Martin nitagukua ukuita downfall yake. Agikona mwatigania na Martin tiga gutinda ukimugweta kundu tigana nake weka maisha yako Martin akae maisha yake. Cethire na cikurukire tigana nacio tondu kuri andu ingi muno gukumara matigirwo na mena ciana ona kuri matigirwo na ciana nginya 10 ciana 5 na ndungi maigwa makiaria. Aiko Martin kigoco araini na tiga kumuthukiria ritwa. Wika maundu maria magukonie maundu maria makwagiriire Ngai ni akurathimite na Ruth wa Mamu reke ngwire. Kuroe mundu korogwe muthaka ni Ruth wa Mamu ukowe muthaka piu na ndungiaga mundu ona ni njui wanendwo ni andu ingi. No nawe ugiingira kiratu-ini kia Martin wone ndukagerie gwetha fame na Martin. Vivere Ngai akuhete ni nene muno ati ni uraina rwimbo rukahit ona mutari hamwe nake.
yani Ngai ni akwete favor yaku mwanya. You just move on. Na ni ndio kwa tenda rogama na Martin ndirarogama o mundu ngeike kiratu-ini kia muthuri ucio ndona uria akenya mamukireire na aingi aria maramukirira manekora kirathi-ini o kiu ari no haria matari celebrity makaniko. Sometimes tuongee ukweli, najua watu wataongea mambo mingi sana, but thank you God because you give me a heart that I am don't care. Ndimakagona ndarumo no ni ndaria kihoto na ma kia ngoro yakwa uria kiri tondu ona aingi maramuruma ni kuriguru mekuga ate tondu ni njui omangira comment wega no ma comment mone nima andu ni manoganagia na to nginya muturanie na mundu na kuga ate mutingiturania na mundu ri tikuga ate uturo mucambagia kana ukaria uru wake ende ruthu mamu arutanirie Martin wega biu nginya umuthi unduri waigania. So at means in life muturire-ini wothe ugutura haria wona chance ya guthie media ukaria ndeto cia Martin ukumuturia na kiroda ko why just move on. Pata mtu uolewe, uachane na mato, weka maisha yako kama maisha yako enough. Ngakunyita ugeni mwiroreri witu na ngagitanya ni gukoretwo na mahinda mega guku ni kwa Mombies na otogo wagikorwo ukigwa mundu gwitwo Shokora ya Nairobi ani agikorwo agicokia maundu maria marakioneka hihi ta maragithie magithirite na o ni thutha wa gukorwo agithomera mundu gwitwo Ruth wa Mama na agikorwo agikimwira atigane na Martin wa Janet biu na akorwo akiuga ati andu ni matiga na mundurume agigakinya ni gugutiga na gathia gakihikia mutumia ungi gutigikoragwo ati mahitia no ma mundurume indi arakiuga ati ona Ruth wa Mama ndakiri mundu mwega koguo agikorwo akikimuthomera na njira nene na agikorwo agikimwira we just move on na ugitigane na mundu gwitwo Martin wa Janet na ndioi uhoro waku uhana atia kana hihi mwena waku ni tondu mundu gwitwo Shokora ya Nairobi ni agikorwo agitungio kuria mwena wa comment section andu aingi magikimwira tigana na mucii wene na angi magakimuririkania uria ananikwo ni mutumia wake uria niwe Kezia wa Shokora na ndaroneka wikorwo akienda gwikimakio ni uhoro ucio we aronania ati ni aragitetera mundu gwitwo Martin wa Janet na njira nene na mundu gwitwo Shokora ni aroneka ndanajia thaa ici mwiroreri witu ni tondu video ciana hau gabere ni ndirakugwetire ndirakwira ati ni arakoretwo o ringi augite andu matigane na mundu gwitwo Martin wa Janet na ikora kiuga ti wega wikorwo githukiria mundu ritwa mundu wanagia ciana yake mundu wanatweka muthuri waku na oho agakiuga eri gutikire mwega na koguo gutiri wagiro gukorwo agithukiria ungiritwa agikiuga nginya maundu maya ma kidnap hihi marakire o maundu planned matirakire maundu mama no ndiwe woni waku ni uriku ni tondu ni twakionire mundu gwitwo Ruth ni agithire live no mundu gwitwo Shokora ya Nairobi aragikorwo akiuga ati Ruth maundu macio mothe aragimeka o eregereire gukorwo githukiria mundu gwitwo Martin wa Janet ritwa riake oro hamwe na mawira make na ndioi hihi woni waku ni uriku hari horo ni tondu ni urahanite hihi to guthiririra no wakingira ginya kura mwena wa TikTok andu ni marakiaririria ndeto ici muno na harakiumanire na uthuro mwingi muno kuri Betty wa Maitha undu uria ringi andu mangienda gukorwo magigithererio na oho andu ni magietire gwikorwo kana mundu gwitwo Ruth ni agikorwo kameme rucio ni tondu muthenya wa kirubanirire ati muthenya wa Tuesday ni agikorwo akimuhe shwegi na ni kuonania ati uhoro uyu ndugithiraga gwatira guko ni kwa Mombies TV kagia kuona video citu mekaga sure ni subscribe ni ola like na oho ni uratutigira comment yaku hau comment section ine gauga ni gatho cia mwanya.